Nyauru nitukuruta wĩra hamwe. Itigarite thikũ 66 bũrũri ũtabanie gĩthurano kinene, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ni agacĩrithĩtie kampeni cia gũthurwo rĩngĩ, akiuga thirikari yake nĩ hingĩtie irĩkanĩro nyingĩ iria yerĩire a Kenya. Akĩaria hĩndĩ ĩrĩa atwarire kampeni ciake kaunti-inĩ cia Nyandarua, Laikipia na Nakuru, mũtongoria wa bũrũri nĩoririe a Kenya makamũikĩria kura mweri wa kanana nĩguo arĩkĩrĩrie mitaratara yake ya gwaka bũrũri. Mwakumbuka wakati tulikuja kufungua mambo ya maji? Akĩarĩria aikari a Nyahururu, Oljororok, Olkalao na Kasuku kũrĩa arĩirie mũingĩ, mũtongoria wa bũrũri ũrĩa uma hamwe na mũnini wake William Ruto nĩoigire icera rĩake kaunti-inĩ icio ithatũ no kĩambĩrĩria tu gĩa kampeni yake. Ni mengi ambaye tumetenda, lakini bado kuna mengi ambaye imebaki. Tunaelewana? Yale tulisema ya mambo ya free maternity tulitenda. Watoto wetu tulisema wasilipe school exam, mtihani, serikali itawalipia, tumetenda. Tukasema tutajaribu kuongeza idadi ya kilomita za lami hapa Nyandarua, tukiitambua kama marginalized county, na tukasema tutajenga 425 additional kilometers, tayari tumeanza kuzijenga. Mũtongoria wa bũrũri oigire uregani uri na uteti wa kugayania a Kenya, agiteterithia gutire mundu thirikari yake igutigana thutha mitaratara-ini yake ya uthii na mbere. Hatutaki siasa ya ukabila. Katiba inokana mainokana yala tugie na mbere. Nyahuru ne mawatonyita habaru. Nyahuru ne tokuruta wĩra hamwe. Nyonia inaguo kwa maiga ne tokuruta wĩra hamwe. Mwena-inĩ wake munini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩoririe aikari matigathake na kura ciao na macikĩrie mũtongoria wa bũrũri nĩguo athiĩ na mbere kwagĩria mĩtũrĩre yao. Ruto nĩokĩrĩire uregani, akiuga wĩra wao no kũhũra thirikari na matirĩ na agenda o yothe ya gũkũria bũrũri ũyũ. Tarehe 8 mwezi wa 8 utaamua timu ya Uhuru Kenyatta ya kufanya kazi ama ile timu ya propaganda ya kulalamika. Ya Uhuru Kenyatta. Hebu nione kwa mikono wala wanasema ya Uhuru Kenyatta. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmemia wa Mwangi.